ngerora no urathi ukionaga uthaka wa barabara itora rere riakitwo ni bari ya nyakeru nio mari ene machani maya na ni mathondekire no ke ngimuna ne muno magia kama shukuru na madhibitare na mahuduma takabono ugigurukana akienda ni hogukora Nazareth Hospital na ne ginya omothe uyu ni koretwo edhibitare ngumo ugiambata mwena uyu ungi ni uguthii ukore Kijabi Hospital koguo ni merorete muno ugicoka uikuruke hatura ikuruka ikuruko tuthiite korwa itura riria Limuru town haria megiraga tauni ni undu wa gukorwo ni ho hari na iratu cia bata na noho mugithi warugamaga tondu ni hakuhi na aplat wokaga haha ukoya iratu bata ugacoka ugathii ukoya sausages ugacoka ugagithii nginya mambatha riu ni undu ucio ni itura igaciru ungirora kuria theru ni ukwanjia kuona maendereo ni kundu ungibatara ni kugura broti yaku no thondeke mbeca nyingi o ta uria kwahoteka na thutha ucio noho tugikwendeirie na bara iria njeru iragiakirwo Mau Mau Road kwoguo maundu itura iriri ungirora ni mathaka na ni machangararuku kwoguo ungiciria uhoro wa kwenda kwirorera uthii wiroreire uthaka ni kuwikirira kamera uthii wiroreire ukiona na itura ikengu na itura ni bara karibuni ekera rwimbo na ginya baburi depot ya gokore muru hau hena depot ya Tusker ne itora ikoruega muno tuthiete oguo ni ukiona arore makirebize makiruta mawira mao magithie korea mundu arenda guthie kuhingia bata wake oguo tuthiete closing ahead yo neo bata ogra na morona bata ya gogwete ta ku kafere welcome to bata Limuru kidio guo dole kedo gya kigie bata wathi na ku kafere ne ho kora factory ya bata so kare wa bata yo guo ne gya tapare no ego toare ne gya de ko jitani na bara ne ne ya go di ko re na ibacha na still no gukora ikirota St. Paul University on the way guoguo ti itura rigicokete na thutha ni andu mahotete gukorwo mena family bank guku Limuru ti taoni nene o ni taoni irakora na rĩti nene muno kuri ona kambuni cia Shell Cooperative Bank is there Naivas supermarket, as you can see, Skynet Business College up there. Ginyadi adhikirefu no kule, tukachoka netorakiro shopping mall.
na ongera mburi yaku ria thiguku ukuingerera haha waingerera haha ohitoke kwa dio Pairidram Board of Kenya Remuru Office niweyo kawa batete oguo utegwitigera Kaha hoguo ni ukora thoko ya mburi Area anake marega gara magisiedagia okahora